kihituku mutumia umwe mwena wa Donholm nioragire ciana ciake na agicoka akiruta muoyo undu uria kurerikana waumanire na ngahiha cia kimucii. Giiko giki gigitiga aikari na kimako kinene kuria amwe ao maugaga matieciragia mutumia ucio no ikinya tariu. Hatuwezi jua kozi mke ukiangalia mume ni mpole, mwanamke ni mpole. Si ile mtu kuongea na kila mtu ati hapana. Giki kirigiko kimwe gatagati ka ingi nyingi iria ikoretwo ikihanika guku bururi-ini ni ciongerekete na gikiro kinene. Nĩ gĩko kĩrĩa gĩcũngagĩrĩrio nĩ andũ kwaga kwaranĩria hĩndĩ ĩrĩa marĩ na thĩna ũramathumbũra. Ken Munywa nĩ mũtarani kuma kambuni ya Centric People. Ucio nĩ mũndũ mũrwaru akoretwo athiĩte kahora kahora akĩrwaraga, depression yake ĩgakoragwo nĩ ĩrathiĩ no andũ matiramemenya. Koguo thutha wa mahinda maigana ũna agakorwo nĩ arwarire biũ na andũ magakorwo nĩ kũmũkua maramũkua ũguo na njĩra hũthũ. Koguo andũ magĩte mwĩhoko mũno ũkonaga njĩra ĩrĩa ya raithi gwĩka nĩ kwĩruta muoyo. Miario ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ aikari a mwena wa Donholm. Kama uko na shida ongea na wenzako. Watu wanavumilia mambo mengi. Uongea na wenzako ndio upate ushauri kwa watu. Kuona icanjama ici nĩ cithiĩte na mbere kuongerereka makiria matũra-inĩ, ambunge nĩ marĩrĩirie ndereti bunge ya gũthondeka wabici cia motaro thĩinĩ wa honge cia thirikari arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ciiko ta ici. Mr. Speaker, we must as leaders initiate and implement programs and interventions that will address this forgotten issue. Let me pose this question, Mr. Speaker. How do we even determine whether even our leaders are mentally fit to lead our country? That there is a much needed intervention to ensure that we have mental health and that we are able to indeed take advantage of the program. Ndereti ĩrĩa Munywa anyitĩte mbaru akiuga ũtungata nĩ ũgũkinyĩra andũ aingĩ makĩria icagi-inĩ na nĩorĩtie thirikari ĩkĩmĩtũke gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩra nĩguo kũhota gũteithĩrĩria andũ arĩa mabatarĩte motaro. Andũ itũ rĩu matikũgiĩka o ta ũrĩa ũthiaga thibitarĩ tondũ wĩna homa ũngĩkorwo na gathĩna rĩ nĩ ũramenya thirikari nĩ ĩrutĩire na nĩ ĩrathiĩ nĩ ĩrateithĩrĩria obici icio cianjĩrĩrio na cianjĩrĩrio immediately. Ona kũhana oro ũguo Munywa nĩ endekithĩtie mĩtaratara ĩngĩ ĩngĩhũthĩka gũtigĩrĩra andũ nĩ mamũkĩra motaro na magatuĩka magĩteithĩka. Ta rĩu ũguo muoyete role ta Kameme TV ya gũthiĩ kuona atarani kana mũndũ wanateithĩrĩrio na mũtarani nĩgetha akauga ũrĩa we ateithia. Angĩkorwo arĩa maramemerekia magathĩti, TV na radio ona kana nĩ gũthiĩ na kũnja kũhunjia ũhoro ũyũ wa kwĩra andũ atĩrĩrĩ, rĩrĩa wanyitwo nĩ mathĩna tiga gũkua wĩ wika namo, thiĩ ũteithĩrĩrie na watarani arĩa meho o mũndũ athiĩ itũra rĩao tondu tutingĩteithĩkĩra ithuothe Nairobi. Ndereti ĩno nĩ ĩtũgĩrĩtio nĩ mũnini wa speaker wa bunge Honorable Moses Chemboi akĩmũrĩka njũkanĩrĩro cia kĩmũciĩ na kuga nĩcio cicũngĩrĩirie ciiko cia kwĩruta muoyo na gũte gĩtaranio kũrĩ andũ aingĩ. The current worrying trend of increased domestic violence among Kenyan families has resulted in suicides, death, injuries and psychological trauma, orphaned and unstable children, noting that the prevalence of mental disorders may also be attributed to the noted cases. Mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ o wothe gũtiagaga moritũ angĩtũngana namo, ũgakua ngoro no kahinyĩrĩrĩka meciria. No wabata nĩ kwĩĩtĩkĩra na gũcaria ũteithio kuona mũtũrĩre no mũhaka ũngĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Njoroge.